Athuri aya matongoretio ni Samson Njau mohete thabarĩ ya magũrũ kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi nginyagia taũni ya Thika kwĩnyĩrĩria bata wa thirikari gwethagathaga wega kũng'ethanĩra na ng'aragu ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na gũkũrĩra Akenya aingĩ maitho. Nĩtuonete kũndũ kũingĩ na gũkũ mwena wa Garissa, tukona ng'ombe igĩkua, tukona ona gũkũ gwitũ ona mwena ũyũ wa Central andũ no mahũtĩte. Rĩu ũmũthĩ nĩtũkugĩte twambĩrĩrie rũgendo rũrũ nĩgetha ona kĩonereria thirikari kĩonereria kĩega atĩ kwĩna ũgwati mũnene wĩ mbere itũ bũrũri wa Kenya, ũguo meharĩrie na irio na meharĩrie gũteithia andũ aitũ. Tũrahoya thirikari itũ tondũ wĩna ũhoti wothe na mena matinga ma kwenjera andũ maĩ, menjere andũ maĩ nĩgetha tũhote gũkorwo twĩna ũrĩmi tondũ twatengemera mbura tũrona mbura gũtirathiĩ wega, no thirikari ĩkĩhota gũtwenjera maborehole ĩgĩtwethagĩra mademu nĩtũkũhota kũrĩma na andũ aitũ matigũkorwo makĩnyithwo. Marauga mĩgũnda-inĩ gũtirĩ mbembe na irio iria ciahandĩtwo nĩ kũma iroma nĩ ũndũ wa kwaga mbura ya kũigana, na kuona o mendagia mbembe kwa ũingĩ makauga kũrĩ na ũgwati mbere ya Kenya maga gwĩbanga. Ũguo tũroria ona ithuĩ andũ aya angĩ, andũ a wendi mwega, onake mũndũ angĩkorwo ena ũteithio wake ndakae kuona neighbor harĩa akĩrarĩra, ona kaba mũtu ũcio menake macĩe tondũ bũrũri ũyũ nĩ ũthiĩte ũgakinya handũ ũhoro wa irio ũgakorwo wĩna thĩna. Ndĩrona andũ meharĩrie na ũhoro wa kũgũra irio tondũ nĩ gũkũgĩa ng'aragu, nĩ kwĩna ng'aragu tondũ ona rĩu so far mbembe rĩu thaa ici nĩ ciambĩtie gũthiĩ igũrũ, ona mboco nĩ ciambĩtie gũthiĩ igũrũ. Ũguo tũroria na andũ still meharĩrie na mũndũ kĩrĩa nakĩo ahũthĩre kahora nĩgetha tuone kaĩ tũgũkinyanĩria naguo mweri wena mbura yure. Kũringana nao mabũrũri tũrigainie gũtirĩ mbembe na gũthiĩ na mbere mũtu waya kũgĩa na goro makĩria, makĩhoya makũmbĩ ma thirikari kũmbũirio nĩguo kũgitĩra ũhotekeku wa mũtu kwaga matuka-inĩ. Mbembe nĩ cianjĩtie kũrehe thĩna tondũ ona kũrĩa tũragũra akorwo nĩ ta Kitale tũrathiĩ twatũma ngari citũ igacoka itarĩ mbembe, na nĩ tũroria thirikari ĩgĩkorwo ĩna mbembe igĩte cereal board twĩtĩkĩrie tũgũre nĩgetha tũhote kwenderia andũ aitũ matikanyitwo nĩ ng'aragu. Nĩ kwagĩre na shortage ya short rains, o nĩ gũkoretwo na kiangazi, agĩkũroneka hau mbere kũngĩaga mĩbango mĩega no kwĩna ng'aragu njĩ, koguo no tũrie andũ a wendi mwega mabange mĩbango hamwe na thirikari kũrĩa tũngĩona irio nĩgetha ng'aragu ĩtigagĩtũgũmĩre na njĩra nene. Thengia gũkinyia ndũmĩrĩri ya kwĩgita ng'aragu, athuri aya maugĩte mathiĩte magũrũ nĩguo kũnora mĩĩrĩ yao na kwĩgita mĩrimũ ta kũhaica gwa thakame ĩrĩa ĩtuĩkĩte kĩronda kĩa ndĩra makĩria bũrũri-inĩ wa Mũgĩkũyũ. Woku ĩno ona no tũrie andũ maingĩ rĩtarĩ ũkumanyitanĩre na ithuĩ tondũ twathiĩ woko ta ici kana gũteng'era nĩ ũrakora tũrahota gũ keep fit, na ningĩ mĩrimũ ta blood pressure, cukari. Tũkarongoreria akorwo nĩ ta arũme a marika maitũ nĩ marakorwo mena mathĩna ma pressure nĩ ũndũ wa gwĩciria mũno nĩ ũndũ wa ũhoro wa thukuru ciana, na tũgeciria maũndũ maingĩ mũno. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa tũmagarĩte na tũgathiĩ woko ĩno nĩ tũrateithia mĩĩrĩ itũ, ona tũkoria athuri a marika maitũ matũjoini na nĩgetha mahote kũjenga. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Mathiũ Ndung'u wa Mbũgua.